Mbara nĩ njegu no ĩ hakuhĩ, nĩtũrũĩrĩre Jesũ. Oyai mathaita na mũmĩrĩrie, muge atĩ nĩmwandĩkĩtwo. Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ. Ĩno nĩ lesson ya kana ya mwaka ũyũ wa 2024. Ĩrathomwo mweri wa Mwania Thenge nĩguo October kana mweri wa ikũmi, mweri wa Kanyua Hũngũ nĩguo mweri wa November kana mweri wa 11 na mweri wa Gatumu nĩguo Dithemba mweri wa 12. Ĩno lesson ĩrathomwo thĩ yothe na nĩ gĩcunjĩ kĩa mamwe ma mathomo ma andũ agima. Kĩongo kĩa lesson ĩno ĩ yothe nĩ ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Andĩki a lesson ĩno nĩ E. Edward Zinke na Thomas Shepard. Mũtaũri wa lesson ĩno nĩ mũtungatĩri Paul Mwangi. Pastor Paul Mwangi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa gũtaũra lesson ĩno. Ũndũ wĩkũiguĩka wega mũno. Mwathani arokĩrĩrĩria kũrathima wĩra wake na arĩa mararuta wĩra nao. Mũgambo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Lesson ya kiumia gĩkĩ nĩ lesson ya kerĩ na kĩongo kĩayo nĩ marũri ma ũngai. Marũri ma ũngai. Tũramĩthoma mweri ũyũ wa Mwania Thenge tarĩki 5 nginya tarĩki 11 mwaka wa 2024. Lesson ĩno ĩna ciũria njega mũno na kĩmwe gĩa ciũria icio kĩrĩa tũrorio o mũndũ o mũndũ twĩcirie ũhoro wakĩo nĩ gĩkĩ: tũngĩhota atĩa gwĩthema kũrũmbũiya indo cia gũkũ thĩ handũ ha maũndũ ma kĩroho? Nĩ kĩũria kĩega gĩa gwĩciria ũhoro wakĩo tũgĩthiĩ na mbere gũthoma lesson ĩno. Tũcokie ngatho. Ithe witũ mũthingu, nĩ ngatho nĩ gũtũhe kamweke gaka ningĩ ga kũigua kiugo gĩaku. O harĩa mũndũ arĩ, tũhe roho waku mũtheru atũtongorie, tũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũkwenda tũtaũkĩrwo nĩguo. Nĩ tũgũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa wega waku. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya kerĩ mũthenya wa thabatũ mweri wa ikũmi kana Oktomba tarĩki 5 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ marũri ma ũngai. Marũri ma ũngai. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Johana 6 kuma mũhari wa mbere nginya wa 15, Isaia 53 kuma mũhari wa 4 nginya wa 6, Akorinitho wa mbere 5 mũhari wa 7, Johana 6 kuma mũhari wa 26 nginya wa 36, Johana 9 kuma mũhari wa mbere nginya wa 41, Akorinitho wa mbere 1 kuma mũhari wa 26 nginya wa 29, na Johana 11. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩthomo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Johana 11 mũhari wa 25 na wa 26 riugaga atĩrĩrĩ, Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, nake ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie, o na akua nĩagatũũra muoyo. Nake ũrĩa wothe ũtũũraga muoyo na nĩanjĩtĩkĩtie, ndarĩ hĩndĩ agakua. Wee nĩwĩtĩkĩtie ũguo? Mũthikĩrĩria, kĩrĩkanĩro kiugĩte wega atĩ Kristo nĩwe mwana wa Ngai wa tene na tene, ũmwe na Ithe, ndarĩ kĩhumo na ndombirwo. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Kwoguo Jesu akoretwo arĩ o kuo na ndarĩ hingo arĩ akorwo atarĩ kuo. O na gũtuĩka Jesu nĩokire gũkũ thĩ ĩno na akĩhumba ũmũndũ, nĩatũririe ũngai wake Na mahinda mamwe Jesu nĩ augaga na ageka maũndũ marĩa maguũragia ũngai wake. Ũma ũyũ warĩ wa bata kũrĩ Johana, na nĩkĩo agĩtaarĩria ciama cia Jesu, Johana aacihũthĩrire kuonania ũngai wa Kristo. Jesu ti o gũtamũka aatamũkire maũndũ ma kũguũria ũngai wake, no nĩ aarũgamagia ciugo ciake na ciĩko iria cionanagia atĩ we nĩ Ngai. Wĩruti wa kiumia gĩkĩ ũramũrĩka marũũri matatũ manene ma ũngai wake. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ, thĩinĩ wa ihinda rĩu andũ amwe matietĩkirie kĩama o na kana gũtaũkĩrũo bata wakĩo. Kũrĩ angĩ rĩarĩ ihinda rĩa kũhutatĩra Jesu, kũrĩ angĩ ihinda rĩa kũrikĩra ũtumumu-inĩ, na kũrĩ angĩ ihinda rĩa kũbanga kũũraga Jesu, na kũrĩ angĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia atĩ Jesu nĩwe Mesia. Ĩno nĩ lesson ya kerĩ mũthenya wa Njumabiri mweri wa ikũmi kana Oktomba tarĩki ithathatũ mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumabiri ĩno nĩ kũhũnio kwa andũ 5,000. Kũhũnio kwa andũ 5,000. Thĩinĩ wa Johana ithathatũ mũhari wena na wetano, Mũrekio arauga kũhũnio kwa andũ 5,000 gwekĩkire hakuhĩ na mũthenya wa gĩathĩ kĩa Bathaka. Bathaka yarĩ ya kũririkana gũkũũrwo kwa Aisiraeli kuuma Misiri. Kagondu ka Bathaka nĩko koire gĩkuũ kĩa irigithathi. Igongona rĩrĩ rĩorotete gĩkuũ kĩa Jesu ithenya ritũ. Na nĩ ma, Kristo Bathaka itũ nĩ athĩnjirwo nĩ ũndũ witũ. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Akorinitho wa mbere ithano mũhari wa mũgwanja ugĩte. Nĩ akuuire ũritũ wa wĩhia, na ithe akĩmũhitha ũthiũ wake, o nginya ngoro yake ĩkĩhehenjeka naguo muoyo wake ũkĩmemendwo. Kwĩrutĩra na igongona rĩrĩ rĩothe rĩekĩkire nĩguo ehia mahonokio. Ũguo nĩguo mwandĩki wĩtagwo Ellen G. White wa ibuku rĩa The Great Controversy augĩte karatathi-inĩ ka 540 kana page 540. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana ithathatũ kuma mũhari wa mbere nginya wa 14 tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine haha gatagatĩ ka Jesu na Musa? Nĩ atĩa Jesu eekire haha kĩrĩa kĩngĩamaririkanirie gũkũũrwo kũrĩa njiarwa ciao ciakũũrirwo kũhĩtũkĩra ũtungata wa Musa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana ithathatũ kuma mũhari wa mbere nginya wa 14 riugaga atĩrĩrĩ, Thutha wa maũndũ macio, Jesu akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na norĩo rĩĩtagwo iria rĩa Tiberia. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ gĩkĩmũrũmĩrĩra tondũ nĩkĩonete ciama iria aaringĩire andũ arĩa maarĩ arwaru. Nake Jesu akĩambata kĩrĩma-inĩ, agĩikara thĩ marĩ hamwe na arutwo ake. Nakĩo gĩathĩ gĩa Bathaka ya Ayahudi nĩ gĩakuhĩrĩirie. Rĩrĩa Jesu aarorire akĩona kĩrĩndĩ kĩnene gĩgĩũka kũrĩ we, akĩũria Filipo atĩrĩ, Tũkũgũra mũgate kũ andũ aya marĩe? Oririe ũguo nĩguo amũgerie, nĩ gũkorũo we nĩ oĩ ũrĩa egwĩka. Nake Filipo akĩmũcokeria atĩrĩ, Mũcara wa mĩeri ĩnana ndũngĩgũra mĩgate ya kũigana nĩguo o mũndũ arũme kenyũ. Nake mũrutwo ũngĩ wake wetagwo Anderea mũrũ wa nyina na Simoni Betũrũ akiuga atĩrĩ, Haha harĩ kahĩĩ karĩ na mĩgate ĩtano ya mũtu wa cairi na thamaki igĩrĩ nini, no ingĩkĩigana atĩa andũ marĩ aingĩ ũũ? Mũthikĩrĩria nĩ tũthiĩ na mbere gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana ithathatũ, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa ikũmi tũkinye wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ, Nake Jesu akiuga atĩrĩ, Ĩrai andũ maikare thĩ. Hau maarĩ haarĩ na nyeki nyingĩ, nao arũme magĩikara thĩ, na maarĩ ta arũme 5,000. Jesu agĩcoka akĩoya mĩgate ĩyo agĩcokia ngatho na akĩgaĩra arĩa maikarĩte thĩ, kũringana na mũigana ũrĩa o mũndũ angĩendire. Agĩcoka agĩka o ũguo na thamaki. Rĩrĩa othe maarĩire na makĩhũna, Akĩra arutwo ake atĩrĩ, Ũnganiai cienyũ iria ciatigara, mũtikareke kĩndũ o na kĩrĩkũ kĩũrĩre. Nĩ ũndũ ũcio magĩciũngania, makĩiyũria ikabũ 12 na icunjĩ cia mĩgate ĩrĩa ĩtano ya cairi, iria ciatigirio nĩ andũ acio marĩkia kũrĩa. Thutha wa andũ kuona ciama iria Jesu aringĩte, makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩ, Ti-itherũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa ũgooka gũkũ thĩ. Mũthikĩrĩria, maũndũ maigana ũna ma rũgano rũrũ mahananagia Jesu na Musa thĩinĩ wa Thama. Ihinda rĩa Bathaka rĩorotaga gũkũũrũo kwa hinya kuuma Misiri. Jesu agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ o ta ũrĩa Musa aambatire Sinai. Jesu akĩgeria Filipo, ta ũrĩa twathoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana ithathatũ, mũhari wa ĩtano na wa ĩtandatũ, o ta ũrĩa Aisiraeli maageririo werũ-inĩ. Mĩgate kũhũrwo maita kana kwongererwo, ta ũrĩa twathoma mũhari-inĩ wa 11, nĩ kĩririkanio kĩa mana. Kũnganio kwa irio iria ciatigarire, ta ũrĩa twathoma mũhari wa 12, nĩ ũndũ wa kũririkana Aisiraeli makĩũngania mana. Ikabũ 12 cia matigari nĩ ciarogotirwo, ta ũrĩa twathoma mũhari-inĩ wa 13, o ta ũtaro wa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Nao andũ makiuga atĩ Jesu nĩ mũnabii ũrĩa ũroka thĩ, ta ũrĩa twathoma mũhari-inĩ wa 14, mũnabii ũhanaine na Musa warathĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 18, mũhari wa 15. Maya maũndũ mothe marorota Jesu tarĩ we Musa mwerũ agĩũka kũhonokia andũ ake. Johana ndaronania Jesu agĩka ciama na morirũ tu, no ekaga ciama na morirũ na gĩtũmi kĩa mwanya kũrĩ Ayahudi. Endaga mone biũ atĩ we nĩwe Ngai. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Isaia 53 kuma mũhari wa ĩna nginya wa ĩtandatũ na Betũrũ wa mbere igĩrĩ mũhari wa 24, tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩ ũma ũrĩkũ mũnene ũrarutanwo nĩ maandĩko maya wa Jesu ta gatũrũme ka Ngai? Ũngai wake wĩyohanĩtie atĩa na ũma ũyũ? Na nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa ũyũ ũma gũkorwo wĩ wa bata mũno na twagĩrĩirwo nĩ kũũmenya? Nĩ tũthome ibuku rĩa Isaia 53 kuma mũhari wa ĩna nginya wa ĩtandatũ riugaga atĩrĩrĩ, Ti-itherũ nĩwe woire wonje witũ na agĩkuua kĩeha gitũ. No ithuĩ twatuire nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo nĩ Ngai, akamũgũtha na akamũnyamaria. No rĩrĩ, aatihangirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, o na akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nakuo kũherithio kũrĩa gwatũmire tũgĩe na thayũ nĩwe waherithirio, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa nguraro ciake. Ithuothe nĩtũhĩtĩtie njĩra, tũgaturura ta ng'ondu ciũrĩte, o mũndũ agathiĩ na njĩra yake mwene. Nake Jehova nĩamũigĩrĩire waganu witũ ithuothe. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa Betũrũ wa mbere igĩrĩ, mũhari wa 24, ugaga atĩrĩrĩ, We mwene nĩakuuire mehia maitũ na mwĩrĩ wake mũtĩ igũrũ, nĩgetha na ithuĩ tũkue ũhoro-inĩ wa mehia, na tũtũũre muoyo nĩ ũndũ wa ũthingu. Mĩtũnda ĩrĩa aahũũrirũo nĩyo ĩtũmĩte mũhone. Ĩno nĩ resoni ya kerĩ mũthenya wa Jumatatũ mweri wa ikũmi kana Oktoba tarĩki 7 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ nĩ ma nĩwe mũnabii. Nĩ ma nĩwe mũnabii. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana ithathatũ mũhari wa 14 wa 15 na kuma mũhari wa 26 nginya wa 36, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Andũ maamũkĩrire kĩama gĩake atĩa na Jesu ageririe atĩa kũmaruta we nĩwe ũ? Nĩ tũthome Johana ithathatũ mũhari wa 14 na wa 15 yugaga atĩrĩrĩ, Thutha wa andũ kuona ciama iria Jesu aringĩte makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩ, Ti-itherũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa ũgooka gũkũ thĩ. Nake Jesũ akĩmenya atĩ nĩmendaga mamũtue mũthamaki wao na hinya, nĩ ũndũ ũcio akĩmeherera o rĩngĩ akĩambata kĩrĩma-inĩ arĩ wiki. Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 6, kuuma mũhari wa 26 nginya wa 36, riugaga atĩrĩrĩ, Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, inyuĩ mũtiranjaria nĩ ũndũ wa ciama iria mũronire, no nĩ ũndũ nĩ mũrarĩire mĩgate mũrahũna. Tigagai gũtangĩkĩra irio iria ithũkaga, no mwĩtangagei nĩ ũndũ wa irio iria cia gũtũũra nginya muoyo-inĩ wa tene na tene, iria Mũrũ wa Mũndũ akaamũhe. Ũcio nĩwe Ngai Ithe ahũũrĩte mũhũũri wa gwĩtĩkĩrĩka. Magĩcoka makĩmũũria atĩrĩ, Twagĩrĩirũo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũrutage mawĩra marĩa Ngai endaga? Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, Wĩra wa Ngai nĩ ũyũ, nĩ mwĩtĩkie ũrĩa we atũmĩte. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ ciama irĩkũ ũgũtũringĩra tuone nĩguo tũgwĩtĩkie? Ũgwĩka atĩa? Maithe maitũ ma tene maarĩaga mana kũu werũ-inĩ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, 'Aamaheire mĩgate kuuma igũrũ marĩe. Nake Jesu akĩmeera atĩrĩ, Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, ti Musa wamũheire mũgate kuuma igũrũ, no nĩ Baba ũmũheaga mũgate ũrĩa wa ma kuuma igũrũ. Nĩ gũkorũo mũgate wa Ngai nĩ ũrĩa ũikũrũkaga kuuma igũrũ akahe kĩrĩndĩ gĩa thĩ muoyo wa tene na tene. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, Mũthuri ũyũ, kuuma rĩu tũheage mũgate ũcio. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana 6, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 35 tũrĩkie na wa 36. Riugaga atĩrĩrĩ, Nake Jesu akiuga atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ ũrĩa ũkaga kũrĩ niĩ ndakahũta o na rĩ, na ũrĩa ũnjĩtĩkĩtie ndakanyota o na rĩ. No rĩrĩ, o ta ũrĩa ndĩmwĩrĩte nĩmũnyonete, no mũtirĩ mũretĩkia. Mũthikĩrĩria, andũ a Judea maatanyĩte Mesia wa gũkũ thĩ wa kũmakũũra kuuma ũkombo-inĩ wa ũthamaki wa Roma. Maũndũ merĩ marĩ hinya mũno marĩa macemanagio namo mbaara-inĩ nĩ kũhe mbirarũ irio na gũteithia arĩa magurara, na gũtangĩkĩra akuũ. Kĩama-inĩ gĩake Jesu nĩ onanirie no ahote maũndũ macio mothe. No kĩu tikĩo gĩtũmi gĩatũmire Jesu oke, na tiguo warĩ muoroto wa kĩama gĩake. Kũhũnia andũ 5,000 kwarĩ kamweke ga kuonania atĩ Jesu nĩwe mũgate wa muoyo na atĩ Ngai we mwene nĩ okire kuuma igũrũ. Ibuku-inĩ rĩa Johana 6 mũhari wa 35 augaga, Niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo, na akiuga atĩrĩ, Mũndũ ũrĩa ũkaga kũrĩ niĩ ndakahũta o na rĩ. Ũyũ nĩguo uuge wa mbere wa Niĩ nĩ niĩ thĩinĩ wa Injiri ya Johana, harĩa uuge ũyũ Niĩ nĩ niĩ wohanĩtio na mũgate wa muoyo thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 35, na ũtheri wa thĩ thĩinĩ wa Johana 8 mũhari wa 12, na mũrango thĩinĩ wa Johana 10 mũhari wa 7 na wa 9, na mũrĩithi mwega thĩinĩ wa Johana 10 mũhari wa 11 na wa 14, ũriũkio wa muoyo thĩinĩ wa Johana 11 mũhari wa 25, njĩra, ũma na muoyo thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa 6, na mũthabibũ wa ma ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 15 mũhari wa 1 na wa 5. O ũmwe wa uuge ũyũ wonanagia ũma wa bata ũkonainie na Jesu. Uuge wa Niĩ nĩ niĩ ũtũcokagia ibuku rĩa Thama 3, harĩa Ngai arera Musa we nĩwe Niĩ Ndũire, Ũrĩa Mũnene, na no ũringithanie na Johana 8 mũhari wa 58, na Jesu nĩwe Niĩ Ndũire Ũrĩa Mũnene. No andũ matiataũkĩirũo nĩ maya mothe. Kwaga kũiganĩra ngoro-inĩ ciao kworagia nĩkĩ angĩkorũo Jesu no eke magegania maingĩ ũguo o ta ũrĩa meyoneire-rĩ, ndangĩahotire kũmahe ũgima wa mwĩrĩ, hinya na ũtonga kũrĩ andũ othe, na amohorithie kuuma kũrĩ anyariri ao na amatũgĩrie magĩe na hinya wa gũtĩĩka? Kuona nĩaugaga aatũmĩtwo nĩ Ngai, no nĩaregaga gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli, yarĩ hitho matangĩahotire gũtaũkĩrwo. Kũrega gwake gũgĩtaũrwo mũgarũ. Andũ aingĩ marĩkĩrĩirie na kuga ndekire ũrĩa agĩrĩirwo tondũ we mwene arĩ na nganja na ũngai ũtungata-inĩ wake. Nĩ ũndũ wa ũguo, makĩhingũrĩra ngoro ciao kũrega gwĩtĩkia, na mbegũ ya Shaitani ĩgĩciara matunda ma gũtukanĩrwo na kwĩyeheria kũrĩ Ngai. Mũthikĩrĩria ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa The Desire of Ages rĩa Ellen G. White, karatathi ka 385 kana page 385. Andũ aya macaragia baida ya indo cia thĩ ĩno handũ ha ũma ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Mũtego ũyũ nĩ ũtũng'etheire angĩkorwo tũtigwĩthema. Mũthikĩrĩria, tũngĩhota atĩa gwĩthema kũrũmbũiya indo cia gũkũ thĩ handũ ha maũndũ ma kĩĩroho? Ĩno nĩ lesson ya kerĩ mũthenya wa Jumaine mweri wa ikũmi kana Oktoba tarĩki 8 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ kũhonio kwa mũndũ mũtumumu na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Kũhonio kwa mũndũ mũtumumu gĩcunjĩ kĩa mbere. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 9 kuma mũhari wa mbere nginya wa 16 tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Atũmwo meciririe ũtumumu wake waumanĩte na kĩĩ na Jesu arũngire atĩa wĩtĩkio wao wa maheni? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 9 kuma mũhari wa mbere nginya wa 16 riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa athiaga na njĩra-rĩ, akĩona mũndũ waciarĩtwo arĩ mũtumumu. Nao arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, Rabii, nũũ wehirie, nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ aciari ake nĩgetha aciarwo arĩ mũtumumu? Nake Jesu akiuga atĩrĩ, ti mũndũ ũyũ kana aciari ake mehirie, no ũndũ ũyũ wekĩkire nĩgetha wĩra wa Ngai wonanio mũtũũrĩre-inĩ wake. Rĩrĩa rĩothe arĩ mũthenya-rĩ, no nginya tũrute wĩra wa ũrĩa wandũmire. Ũtukũ nĩ ũroka rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Na aarĩkia kuuga ũguo, agĩtua mata thĩ akĩringia ndoro na mata macio, na akĩmĩhaka mũndũ ũcio maitho. Akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ ũgethambe karia-inĩ ga Siloamu. Narĩo rĩĩtwa Siloamu nĩ kuuga gũtũmwo. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio agĩthiĩ na agĩĩthamba, na agĩũka mũciĩ akĩonaga. Nao andũ a itũũra rĩake na arĩa maamuonete mbere ĩyo akĩhoya ũteithio makĩũrania atĩrĩ, Githĩ mũndũ ũyũ ti ũrĩa ũraikaraga thĩ ahoyage ũteithio? Andũ amwe makiuga atĩ aarĩ we, nao arĩa angĩ makiuga atĩrĩ, Aca, no kũhaana amũhaana. No we agĩkĩrĩrĩria kuuga atĩrĩ, Nĩ niĩ mũndũ ũcio. Nao makĩmũũria atĩrĩ, Maitho maku makĩhingũkĩte atĩa? Mũthikĩrĩria nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana 9 na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 11 tũrĩkĩrĩrie wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ, nake akĩmacokeria atĩrĩ, mũndũ ũrĩa metaga Jesu nĩwe ũringirie ndaka ahaka maitho, anjĩra thiĩ ngethambe karia-inĩ ga Siloamu. Nĩ ũndũ ũcio ndathiĩ na ndethamba na ndahota kuona. Nao makĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio arĩ ha? Nake akĩmeera atĩrĩ, niĩ ndiũĩ. Nao magĩtwara mũndũ ũcio warĩ mũtumumu kũrĩ Afarisai. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio Jesu aringirie ndoro na akĩhingũra maitho ma mũndũ ũcio, warĩ wa Thabatũ. Nĩ ũndũ ũcio Afarisai o nao makĩmũũria ũrĩa aahotete kuona. Nake mũndũ ũcio akĩmacokeria atĩrĩ, aahakire ndoro maitho, na niĩ ndethamba na rĩu nĩ ndĩrona. Nao Afarisai amwe makiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ ndoimĩte kũrĩ Ngai, nĩ gũkorwo ndamenyagĩrĩra Thabatũ. No arĩa angĩ makĩũria atĩrĩ, mũndũ mwĩhia ahota atĩa kũringa ciama ta ici? Nĩ ũndũ ũcio makĩamũkana. Mũthikĩrĩria, arutwo nĩ maahotire gũtaũkĩrwo nĩ ngwatanĩro ya ndwari na mehia. Nĩ kũrĩ na maandĩko kuuma Kĩrĩkanĩro Gĩkũrũ monanagia ũguo, na no ũringithanie na ibuku rĩa Thama 20 mũhari wa ĩtano, ibuku rĩa Athamaki wa Kerĩ 15 mũhari wa ĩtano, ibuku rĩa kerĩ rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 26 kuuma mũhari wa 16 nginya wa 21. No rũgano rwa Ayubu nĩ rũngĩatũmire kwĩyũria kana ngwatanĩro ĩyo nĩ yakoragwo ho hingo ciothe. Reke tũthome ibuku rĩa Thama 20 mũhari wa ĩtano. Ugaga atĩrĩrĩ, ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai ũrĩ ũiru, herithagia ciana nĩ ũndũ wa mehia ma maithe mao nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire. Nĩ tũthome ibuku rĩa Athamaki wa Kerĩ 15 mũhari wa ĩtano. Ugaga atĩrĩrĩ, nake Mwathani agĩtũma Uzia anyitwo nĩ mũrimũ mũũru wa ngothi, ũrĩa aikarire naguo o nginya rĩrĩa aakuire. Nake atũũraga nyũmba wiki, nake Jothamu mũrũwe agĩgĩthiĩ na mbere gwatha bũrũri. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene rĩa Kerĩ 26 kuuma mũhari wa 16 nginya wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Uzia aagaacĩire agĩĩtĩĩa mũno, naguo mwĩtĩĩo ũcio wake ũgĩtũma anangwo, nĩ ũndũ nĩanyararire Mwathani Ngai wake na ũndũ wa gũthiĩ hekarũ-inĩ, akĩenda gũcina ũbani kĩgongona-inĩ kĩa ũbani. Nake Azaria mũthĩnjĩri-Ngai, e hamwe na athĩnjĩri-Ngai 80 njorua, magĩtonyania nake kuo mamuumĩte thutha makĩmũgiria gwĩka ũguo. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, Uzia, ũcio ti wĩra waku gũcinĩra Mwathani ũbani. Ũcio nĩ wĩra wa athĩnjĩri-Ngai, ariũ a Harũni, tondũ nĩo maamũrĩirwo wĩra ũcio. Ehera handũ haha haamũre. Nĩũhĩtĩirie Mwathani Ngai, na ũkeimithia kĩrathimo gĩake. Hĩndĩ ĩyo Uzia aarũgamĩte mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gũcinĩra ũbani anyitĩte kanyũngũ ga gũcinĩra ũbani kũu hekarũ-inĩ ya Mwathani. Nake akĩnyitwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa athĩnjĩri-Ngai acio. O hĩndĩ ĩyo, mũrimũ mũũru wa ngothi ũkĩiyũra thiithi wake arĩ o hau mbere ya athĩnjĩri-Ngai acio. Mũthikĩrĩria nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene rĩa Kerĩ 26, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 20 tũrĩkĩrĩrie na wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Azaria na athĩnjĩri-Ngai acio angĩ makĩmũrora makĩona hatarĩ nganja nĩ mũrimũ mũũru wa ngothi aarĩ naguo thiithi. Nao makĩmumia na nja na ihenya, o nake we mwene akĩhiũha kuuma nja, tondũ rĩu rĩarĩ iherithia rĩa Mwathani. Nake mũthamaki Uzia agĩtũũra e na thahu matukũ mothe ma muoyo wake, nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio mũũru wa ngothi. Nake ndangĩetĩkĩririo atonye hekarũ-inĩ, aatũũraga nyũmba e wiki na ndaarĩ wĩra aarutaga. Jothamu mũrũwe nĩwe wathanaga hĩndĩ ĩyo aahaanaga ũguo. Mũthikĩrĩria, Jesu nĩ arũngire ũndũ ũyũ na ndakaanire ngwatanĩro ya ndwari na mehia, no nĩonanirie muoroto ũrĩ igũrũ, atĩ Ngai aarĩ akumio nĩ ũndũ wa ũhonania ũcio. Rũgano rũrũ nĩ rũrĩ na kũingĩrana na rũgano rwa ũũmbi rwa Kĩambĩrĩria 27, harĩa Ngai ombire mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ. O ta ũrĩa Jesu aathondekire ndoro kũhe mũndũ ũyũ gĩtumumu kĩrĩa agire arĩ nda-inĩ ya nyina. Thĩinĩ wa Mathayo, Mariko, na Luka, ng'ano cia ciama ikoragwo na ũndũ ũhaanaine: gũtaarĩrio gwa thĩna, kũrehwo kwa mũndũ ũcio kũrĩ Jesu, kũhonio, na kũgooca Ngai nĩ ũndũ wa kũhonio. Thĩinĩ wa rũgano rwa Johana 9, mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩra thĩinĩ wa Johana 9 mũhari wa 7. Na ta mũtugo wa Johana, ũndũ ũrĩa wa bata wa kĩama nĩguo ũteretagwo mũno, na gũtũma kũgĩe na kwaranĩria gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa wahonirio na atongoria a ndini. Ndereti ĩno ya gũcanjamũra yarĩ maũndũ-inĩ merĩ matahanaine. Nĩmo mehia makĩng'ethanĩra na wĩra wa Ngai, na ũtumumu ũkĩng'ethanĩra na kuona. Mũheani wa ũhoro ndarera mũthomi atĩ Jesu nĩwe wahonanirie mũthenya wa Thabatũ, nginya Johana kenda mũhari wa 14, na kũringana na ũndũire na ti maandĩko, gwĩka ũguo kwarĩ gũthahia Thabatũ. Na nĩkĩo aatarirwo nĩ Afarisai ta mũndũ unĩte watho wa Thabatũ, na magĩtiriha na kuuga ndaumĩte kwĩ Ngai, tondũ ndamenyagĩrĩra Thabatũ. No angĩ nĩ maathĩnĩkaga atĩ mwĩhia no ahote gwĩka morirũ. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana kenda mũhari wa 16. Ndereti ĩno ndĩrĩ ĩrathira, no nĩ kũrĩ na njatũkano na nĩ cireyumĩria. Mũndũ ũyũ warĩ mũtumumu nĩ araria cararũkũ Jesu nũũ, no atongoria a ndini nao magathiĩ na mbere gũtukanĩrwo, kana magatuĩka itumumu na kũrega kũmenya Jesu arĩ ũ. Mũthikĩrĩria, rũgano rũrũ rũratwĩra atĩa ũgwati wa kũremwo nĩ gũtiira maitho ma ngoro citũ nĩ mawĩtĩkio na ũndũire nginya tũkaga kuona ũma ũrĩa ũrĩ mbere ya maitho maitũ? Ĩno nĩ lesson ya kerĩ mũthenya wa Jumatano mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 9 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ kũhonio kwa mũndũ mũtumumu na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Kũhonio kwa mũndũ mũtumumu gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana kenda kuma mũhari wa 17 nginya wa 34, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ciũria irĩkũ atongoria moririe nake mũndũ ũcio warĩ mũtumumu acokirie atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana kenda kuma mũhari wa 17 nginya wa 34. Riugaga atĩrĩrĩ, Mũthia-inĩ Afarisai acio makĩhũgũkĩra mũndũ ũcio warĩ mũtumumu makĩmũũria atĩrĩ, Wee ũkuuga atĩa ha ũhoro wake? Nĩwe arahingũrire maitho? Nake mũndũ ũcio agĩcokia atĩrĩ, Nĩ mũnabii. O na kũrĩ o ũguo, Ayahudi matiigana gwĩtĩkia ũhoro wa mũndũ ũcio atĩ aarĩ mũtumumu na atĩ nĩacokete kuona, nginya rĩrĩa maatũmanĩire aciari ake. Makĩmoria atĩrĩ, Ũyũ nĩ mwana wanyu? Ũyũ nĩwe mũroiga aaciarirwo arĩ mũtumumu? Rĩu ahotete atĩa kuona? Nao aciari ake magĩcokia atĩrĩ, Ithuĩ tũĩ nĩ mwana witũ, na tũĩ aaciarirwo arĩ mũtumumu. No ũrĩa ahotete kuona kana ũrĩa, kana ũrĩa ũmũhingũrire maitho make, ithuĩ tũtiũĩ. Mũũriei nĩ mũgima nĩekwĩyarĩrĩria. Aciari ake moigire ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi, nĩ gũkorũo Ayahudi nĩ maarĩkĩtie gũtua atĩ mũndũ o wothe ũngiuga atĩ Jesu nĩwe Kristo nĩ egũikio nja ya thunagogi. Nĩkĩo aciari ake moigire atĩrĩ, Nĩ mũgima, mũũriei. Magĩĩta mũndũ ũcio warĩ mũtumumu hĩndĩ ya kerĩ, makĩmwĩra atĩrĩ, Goocithia Ngai, nĩ tũĩ mũndũ ũyũ nĩ mwĩhia. Nake agĩcokia atĩrĩ, Niĩ ndiũĩ kana nĩ mwĩhia kana ti mwĩhia, no njũĩ ũndũ ũyũ ũmwe, ndĩrarĩ mũtumumu na rĩu nĩ ndĩrona. Ningĩ makĩmũũria atĩrĩ, Agwĩkire atĩa? Akũhingũrire maitho atĩa? Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana kenda, na haha tũgũthiĩ na mbere kuma mũhari wa 27 nginya wa 34. Riugaga atĩrĩrĩ, Nake akĩmacokeria atĩrĩ, Nĩ ndamwĩra ũhoro o rĩu na inyuĩ mũtinathikĩrĩria. Mũrenda kũigua rĩngĩ nĩkĩ? O na inyuĩ nĩ mũkwenda gũtuĩka arutwo ake? Nao makĩmũruma makĩmwĩra atĩrĩ, Wee ũrĩ mũrutwo wa mũndũ ũyũ, ithuĩ tũrĩ arutwo a Musa. Ithuĩ nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ aarĩirie Musa, no ha ũhoro wa mũndũ ũyũ-rĩ, tũtiũĩ o na kũrĩa oimĩte. Nake mũndũ ũcio akĩmacokeria atĩrĩ, Kaĩ ũcio nĩ ũrirũ-ĩ! Inyuĩ mũtiũĩ kũrĩa oimĩte na nĩwe ũũhingũrire maitho? Nĩ tũĩ atĩ Ngai ndathikagĩrĩria andũ ehia, athikagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrĩ na ũngai na ũrĩa wĩkaga wendi wake. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua ũhoro wa mũndũ ũhingũrĩtwo maitho aciarĩtwo arĩ mũtumumu. Korwo mũndũ ũyũ ndoimĩte kũrĩ Ngai, ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Igũrũ rĩa ũhoro ũcio magĩcokia atĩrĩ, Wee waciarirũo ũrĩ na mehia, ũngĩkĩgeria atĩa gũtũruta? Nao makĩmũikania na kũu nja. Mũthikĩrĩria, gĩcunjĩ kĩraya kĩa Johana kenda nokĩo Jesu atarĩ mũthaki ũrĩa wa bata o na gũtuĩka nĩwe ũrarĩrĩrio. O ta ũrĩa kĩũria kĩa wĩhia kĩambĩrĩirie ndeereti thĩinĩ wa Johana kenda mũhari wa kerĩ, Afarisai mareciria Jesu nĩ mwĩhia tondũ nĩ ahonanirie na Thabatũ, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Johana kenda mũhari wa 16 na wa 24, na no marie maheeni nĩ ũndũ wa ũcio wahonetio ta mũndũ waciarĩirwo arĩ wa mehia matheri, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Johana kenda mũhari wa 34. Na ũndũ mũgarũ wa kũgucĩrĩria ũgĩkĩka. Mũndũ ũcio mũtumumu akĩona makĩria, na ndonire na maitho ma mwĩrĩ tu, no nĩ ambĩrĩirie kuona na maitho ma kĩĩroho o ũrĩa aakũraga na gũkenerera Jesu na wĩtĩkio wake thĩinĩ wake. Nao Afarisai magĩthiĩ na mbere gũtuĩka atumumu gũtaũkĩrũo-inĩ kwao, mbere makĩgayũkana nĩ ũndũ wa Jesu, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana kenda mũhari wa 16, Na ũgayũkanu ũngĩ warĩ kũrega kũmenya kĩhumo kĩa Jesu, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana kenda mũhari wa 29. Hamwe na ũguo, gũtaarĩria kĩama gĩake kũrahe Johana kamweke ga gũtwĩra Jesu nũ. Ũhoro wa ciama thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana kenda nĩ ũratwarana na ũhoro ũngĩ ũrĩ thĩinĩ wa Injiri. Johana agakindĩra rĩngĩ atĩ Jesu nĩwe ũtheri wa thĩ, na andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Johana kenda mũhari wa ĩtano, na no ũringithanie na Johana inyanya mũhari wa 12. Nĩ tũthome ibuku rĩrĩ rĩa Johana inyanya mũhari wa 12. Rĩrĩa Jesu aarĩirie andũ rĩngĩ akiuga atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Ũrĩa wothe ũnũmagĩrĩra ndarĩ hĩndĩ arĩthiaga na nduma, no arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Mũthikĩrĩria, rũgano rũrũ no rũrarĩrĩria kĩriga gĩa kĩhumo kĩa Jesu. We nĩwe ũ, aumĩte kũ, na muoroto wake nĩ ũrĩkũ? Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana kenda, mũhari wa 12 na wa 29, na tũkũũringithania na ibuku rĩa Johana ĩmwe, mũhari wa 14. Johana ĩmwe mũhari wa 14 yugaga atĩrĩrĩ, We Kiugo agĩtuĩka mũndũ na agĩtũũrania na ithuĩ. Nĩtwonete riri wake, riri wa Mũrũ wake wa mũmwe, ũrĩa woimire kũrĩ Ithe aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro wa ma. Mũhiano wa Musa ũrĩa ũraringithanio ciama-inĩ cia na hau kabere nĩ ũronekana mũrango-inĩ ũyũ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana kenda, mũhari wa 28 na wa 29, na tũringithanie na Johana ithano, mũhari wa 45 na wa 46, na Johana ithathatũ mũhari wa 32. Tũkwambĩrĩria na Johana kenda, mũhari wa 28 na wa 29, yugaga atĩrĩrĩ, Nao makĩmũruma makĩmwĩra atĩrĩ, Wee ũrĩ mũrutwo wa mũndũ ũyũ, ithuĩ tũrĩ arutwo a Musa. Ithuĩ nĩtũũĩ atĩ Ngai nĩarĩirie Musa, no ha ũhoro wa mũndũ ũyũ-rĩ, tũtiũĩ o na kũrĩa oimĩte. Narĩo ibuku rĩa Johana ithano mũhari wa 45 na wa 46, Rĩkauga atĩrĩrĩ, No mũtigecirie atĩ nĩngamũthitanga mbere ya Baba. Musa ũrĩa inyuĩ mwĩhokete nĩwe mũmũthitangi. Korwo nĩmwĩtĩkĩtie Musa-rĩ, no mũnjĩtĩkie, nĩgũkorwo nĩ ũhoro wakwa aandĩkire. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa Johana ithathatũ, mũhari wa 32, ugaga atĩrĩrĩ, Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, Ti Musa wamũheire mũgate kuuma igũrũ, no nĩ Baba ũmũheaga mũgate ũrĩa wa ma kuuma igũrũ. Mũthikĩrĩria, na mũthia nĩ harĩ na ndũmĩrĩri. Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana ĩmwe, Kuma mũhari wa 9 nginya wa 16, riugaga atĩrĩrĩ, Ũtheri ũcio wa ma ũrĩa ũtheragĩra o mũndũ nĩ wokaga thĩ. We ũhoro aarĩ gũkũ thĩ, no o na gũtuĩka thĩ yombirwo na ũndũ wake-rĩ, andũ a thĩ matiigana kũmũmenya. Okire gwake mwene, no andũ ake mwene matiigana kũmwĩtĩkĩra. No andũ arĩa othe maamwĩtĩkĩrire, o acio meetĩkirie rĩĩtwa rĩake, nĩamahotithirie gũtuĩka ciana cia Ngai, ciana itaciarĩtwo nĩ thakame, kana igaciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no iciarĩtwo nĩ kwenda kwa Ngai. We Kiugo agĩtuĩka mũndũ na agĩtũũrania na ithuĩ. Nĩtuonete riri wake, riri wa Mũrũ wake wa mũmwe, ũrĩa woimire kũrĩ Ithe aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro wa ma. Johana nĩoimbũraga ũhoro wake. Anagĩrĩra akoiga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe ũrĩa ndaaragia ũhoro wake ngiuga atĩrĩ, 'Ũrĩa ũgũũka thutha wakwa nĩ mũnene kũngĩra, tondũ aarĩ mbere yakwa. No kuuma ũiyũrĩrĩru wa ũtugi wake-rĩ, ithuothe nĩtwamũkĩrĩte irathimo nyingĩ mũno. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 3, kuuma mũhari wa 16 nginya wa 21, no haha tũkwamba gũkinyia wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, Nĩ gũkorũo Ngai nĩendire kĩrĩndĩ akĩruta Mũrũ wake wa mũmwe, nĩ getha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩ gũkorũo Ngai ndaatũmire Mũrũwe gũkũ thĩ acirithie kĩrĩndĩ, no nĩguo kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Mũthikĩrĩria nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana 3, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 18 tũrĩkĩrĩrie na wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ, Ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩtie ti wa gũcirithio, no ũrĩa wothe ũtamwĩtĩkĩtie, ũcio nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo cira nĩ gũkorwo ndehokete rĩĩtwa rĩa Mũrũ wa Ngai wa mũmwe. Rĩrĩ nĩrĩo ituĩro, ũtheri nĩwokire gũkũ thĩ, no andũ makĩenda nduma gũkĩra ũtheri nĩ ũndũ ciĩko ciao ciarĩ njũru. Mũndũ o wothe wĩkaga ũũru nĩathũire ũtheri, na ndangiumĩra ũtheri-inĩ nĩ gwĩtigĩra ciĩko ciake itikoimbũke. No mũndũ ũrĩa wothe wĩkaga maũndũ ma ma nĩoimagĩra ũtheri-inĩ, nĩguo kuonekane kũna atĩ ũguo ekĩte nĩ Ngai ũmũhotithĩtie. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 6, na tũkwambĩrĩria mũhari wa 60 nginya wa 71, no haha tũkwamba gũkinyia mũhari wa 67. Riugaga atĩrĩrĩ, Arutwo ake aingĩ maigua ũguo makiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩ ũrutani mũritũ mũno, nũũ ũngĩhota kũwĩtĩkĩra? Jesu amenya atĩ arutwo ake nĩ mang'ong'oraga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio akĩmera atĩrĩ, Kaĩ ũhoro ũcio wamũrakaria? Ĩ mũngĩkĩona Mũrũ wa Mũndũ akĩambata igũrũ kũrĩa aarĩ mbere? Roho aheanaga muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ kĩene. Ciugo iria ndamwarĩria nĩ roho na nĩcio muoyo. No nĩ kũrĩ amwe anyu matarĩ maretĩkia. Nĩ gũkorũo kuuma o kĩambĩrĩria Jesu nĩ oĩ arĩa matetĩkĩtie, na ũrĩa ũkaamũkunyanĩra. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ, Nĩkĩo ndamwĩrire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atahotithĩtio nĩ Baba. Kuuma hĩndĩ ĩyo, arutwo ake aingĩ makĩhũndũka na matiacokire kũmũrũmĩrĩra. Jesu akĩũria arĩa 12 atĩrĩ, O na inyuĩ kaĩ mũrenda gũthiĩ? Mũthikĩrĩria nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Johana 6, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 68 nginyagia wa 71. Nake Simoni Petero akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, tũngĩthiĩ kũrĩ ũ? Wee nĩwe ũrĩ na ciugo cia muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩtĩkĩtie na tũkamenya atĩ wee nĩwe ũrĩa Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, Githĩ ti niĩ ndĩmũthuurĩte mũrĩ 12? No ũmwe wanyu nĩ ndaimono. Aaragia ũhoro wa Judasi mũrũ wa Simoni Isikariota, tondũ o na akorũo aarĩ ũmwe wa acio 12, nĩwe warĩ amũkunyanĩre thutha ũcio. Mũthikĩrĩria, ũndũ wa gũtua nda haha nĩ ũtumumu wa atongoria a ndini. Ũrĩa warĩ ihinda rĩmwe mũhoi mũtumumu no auge ũũ, Kuuma o kĩambĩrĩria gĩa thĩ, gũtirĩ kwaiguo mũndũ wahingũrire ũngĩ maitho waciarirwo e mũtumumu. Mũndũ ũcio atangiumĩte kwĩ Ngai, ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Johana 9, Kuuma mũhari wa 32 nginya wa 33. Na rĩu atongoria a ndini, atongoria a kĩĩroho a bũrũri arĩa maagĩrĩirũo nĩ kũmenya Jesu mbere na mamwamũkĩre ta Mesia, o na marĩ na ũira warĩ wa hinya, matingĩona. Na kana matirenda kuona ũira. Nĩ ikania inene rĩa hinya atĩa atĩ ngoro citũ no citũhenie? Mũthikĩrĩria, tũgũthoma Akorinitho wa mbere ĩmwe, kuma mũhari wa 26 nginya wa 29, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko ma Paũlũ mĩhari-inĩ ĩno marahanana atĩa na maandĩko ma Johana na watho ũyũ ũngĩhũthĩka atĩa rĩu? Ĩno nĩ lesson ya kerĩ mũthenya wa Aramithi mweri wa ikũmi kana Oktomba tarĩki ikũmi mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ kũriũka kwa Lazaro. Kũriũka kwa Lazaro. Johana 11 ĩiyũrĩtwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Ũhoro wa kwĩhakwo ndwari ya mũrata mwendwa ta ũrĩa kwandĩkĩtwo kuma mũhari wa mbere nginya wa ĩtatũ. Kũrĩra nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩake ta ũrĩa kwandĩkĩtwo mũhari wa 19, wa 31 na wa 33. Gũcakaya kwa airĩtu kana aarĩ a nyina atĩ Lazaro ndangĩakuire korwo Jesu arĩ ho, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo mũhari wa 21 na mũhari wa 32, na maithori ma Jesu we mwene, ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa mũhari wa 35. Jesu nĩ acereirwo thikũ igĩrĩ atanambĩrĩria rũgendo rwa gũthiĩ kwa Lazaro, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo mũhari wa ĩtandatũ, na akonania gĩkeno tondũ ndathire kabere, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo mũhari wa 14 na wa 15. Gĩĩko gĩake gĩtiarĩ kĩa ngoro ĩtarĩ na tha, no kĩarĩ gĩa kũguũria riri wa Ngai. Tũgĩkinya Johana 11 kuma mũhari wa 17 nginya wa 27, Lazaro nĩ akuĩte na akanina thikũ inya. Thutha wa thikũ inya mwĩrĩ wake nĩ wabuthĩte, na ta ũrĩa Maritha augire thĩinĩ wa Johana 11 mũhari wa 39, augire atĩrĩrĩ, Mwathani, rĩu nĩakinyĩte kũnunga, amu nĩaninĩte matukũ mana nginya akua. Hatarĩ nganja gũcererwo kwa Jesu gwatũmire kĩama kĩrĩa kĩarũmĩrĩire gĩtuĩke kĩa kũgegania mũno. Kũriũkia kĩimba gĩbuthu? Nĩ kĩĩ kĩngĩ Jesu angĩekire nĩguo kuonania atĩ we aarĩ Ngai mwene? Na ta Ngai, ta arĩ we ũrĩa wombire muoyo kĩambĩrĩria, Jesu aarĩ na ũhoti igũrũ rĩa gĩkuũ. Ũguo-rĩ, Jesu arahũthĩra mweke ũyũ, mweke wa gĩkuũ kĩa Lazaro, kũguũria ũma wa bata ũmũkoniĩ. Ibuku rĩa Johana 11 mũhari wa 25 na wa 26 riugaga atĩrĩrĩ, Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ, o na akua no agaatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ, ndarĩ hingo agaakua. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 11 kuma mũhari wa 38 nginya wa 44, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Jesu ekire wanyitaga mbaru uuge wake? Nĩ tũthome Johana 11 kuma mũhari wa 38 nginya wa 44. Yugaga atĩrĩrĩ, Nake Jesu o rĩngĩ acaĩte mũno agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ. Mbĩrĩra ĩyo yarĩ ngurunga na yahingĩtwo na ihiga. Nake Jesu akĩmeera atĩrĩ, Eheriai ihiga. No Maritha, mwarĩ wa nyina na mũndũ ũcio wakuĩte, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, rĩu nĩ mũnungu nĩ ũndũ nĩaninĩte mĩthenya ĩna ho. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Githĩ ndikwĩrire atĩ wetĩkia nĩũkuona riri wa Ngai? Nĩ ũndũ ũcio makĩeheria ihiga. Jesu agĩcoka agĩtiira maitho, akiuga atĩrĩ, Baba, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũnjiguaga. Nĩ njũĩ atĩ nĩ ũnjiguaga hĩndĩ ciothe, No ndoiga ũguo nĩ ũndũ wa andũ aya marũgamĩte haha, nĩguo metĩkie atĩ nĩwe wandũmire. Jesu arĩkia kuuga ũguo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Lazaro, uma! Nake mũndũ ũcio warĩ mũkuũ akiuma, ohetwo na ndamĩ cia gatani moko na magũrũ, na akarigicĩrio tama ũthiũ. Jesu akĩmera atĩrĩ, Muohorei matama macio ma mbĩrĩra, mũreke athiĩ. O ta ũrĩa Jesu onanirie nĩwe ũtheri wa thĩ thĩinĩ wa Johana inyanya mũhari wa 12 na Johana 9 mũhari wa 5, na kũhe mũtumumu ũhoti wa kuona thĩinĩ wa Johana 9 mũhari wa 7, haha arariũkia Lazaro kuuma kũrĩ arĩa akuũ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 11 mũhari wa 43 na wa 44, kuonania nĩwe kũriũka na muoyo, ta ũrĩa augĩte thĩinĩ wa Johana 11 mũhari wa 25. Kĩama gĩkĩ makĩria ya kĩama kĩngĩ o gĩothe kĩronania Jesu nĩwe mũheani wa muoyo arĩ ta Ngai we mwene. Kĩranyita mbaru na hinya uuge wa Johana atĩ Jesu nĩ Mũrũ wa Ngai na atĩ nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia no tũgĩe na muoyo nĩ ũndũ wake. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 20 mũhari wa 30 na wa 31. O na kũrĩ o ũguo, tũgĩthiĩ gũkinya mũthia wa rũgano rũrũ rũrĩ hinya gwĩtĩkia rũrĩ thĩinĩ wa Johana 11 kuuma mũhari wa 45 nginya wa 54, rũrĩa arĩa aingĩ monire nĩ metĩkirie, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 11 mũhari wa 45, meciria moru na marĩ mũgarũ wa muoyo makĩyumĩria. Jesu nĩonania no acokie arĩa makuĩte muoyo. Na ona kũhana ũguo andũ aya mareciria ũrĩa mekũmũrigĩrĩria na kũmũraga. Nĩ ngerekano ĩhana atĩa ya wonje wa kĩrĩndĩ tũkĩringithania na ũũgĩ wa Ngai hamwe na ũhoti wake? Ĩno nĩ resoni ya kerĩ, mũthenya wa Njumaa, mweri wa ikũmi kana Oktomba tarĩki 11, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Mũthikĩrĩria, muoyo wa Jesu ũrĩa ũheaga thĩ muoyo ũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake. Jesu ahũthagĩra kiugo gĩake kũhonia mĩrimũ na kũingata ndaimono. Na kiugo gĩake, nĩ ahoreririe iria na akĩriũkia akuũ. Na andũ makĩruta ũira atĩ kiugo gĩake kĩarĩ na ũhoti. Aragia kiugo kĩa Ngai o ta ũrĩa arĩtie kũhĩtũkĩra anabii na arutani a kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Bibilia yothe nĩ yonanagia Kristo na mũhonokia warĩ na wendi wa kũhagĩka wĩtĩkio wa arũmĩrĩri ake kiugo-inĩ. Rĩrĩa gũkorũo gwake gũkeherio, kiugo kĩagĩrĩirũo gũkorũo kĩrĩ kĩhumo kĩao kĩa ũhoti. Ta mũnene wao magĩrĩirũo nĩ gũtũũrio no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 4 mũhari wa 4. O ta ũrĩa mũtũũrĩre wa mwĩrĩ ũtũũragio nĩ irio, o ũguo noguo mũtũũrĩre witũ wa kĩĩroho wagĩrĩirũo nĩ gũtũũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ngoro o yothe nĩ yagĩrĩirũo nĩ kwamũkĩra muoyo kuuma kũrĩ kiugo kĩa Ngai. O ta ũrĩa tũrĩaga nĩguo tũgĩe na hinya, no nginya twamũkĩre kiugo o mũndũ kĩũmbe. Tũtiagĩrĩirũo nĩ kwamũkĩra kiugo kũhĩtũkĩra meciria ma mũndũ ũngĩ. No mũhaka twĩthomere Bibilia kahora na tũrie Ngai ũteithio wa Roho Mũtheru nĩguo tũhote gũtaũkĩrũo nĩ kiugo gĩake. Mũthikĩrĩria ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 390 kana page 390. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Kiumia gĩkĩ tũrarorire Jesu akĩhũnia andũ 5,000, akĩhonia mũndũ warĩ mũtumumu kuma gũciarwo, na hamwe na kũriũkia Lazaro kuma kũrĩ akuũ. Thĩinĩ wa o kĩama Jesu nĩ aheanire ũira mũiganu wa ũngai wake. No ciama icio ona cirĩ cia kũgegania, nĩ ciarehire njatũkano. Amwe makĩamũkĩra na wĩtĩkio na arĩa angĩ na nganja. Tũreruta atĩa wĩruti-inĩ ũyũ atĩ ona kũrĩ na ũira ũrĩ na hinya andũ no mathure kũrega Ngai? Kĩũria gĩa kerĩ. Ng'ano ici ciothe ciorotaga Jesu arĩ mũrũ wa Ngai. Ũngai wake wĩna bata ũrĩkũ harĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu ta mũhonokia? Kĩũria gĩa gatatũ. Rora rĩngĩ ibuku rĩa Akorinitho wa mbere ĩmwe kuma mũhari wa 26 nginya wa 29. Nĩ na njĩra irĩkũ thĩinĩ wa century kana karine ya 21 tũrona watho ũyũ ũkĩruta wĩra? Nĩ maũndũ marĩkũ mamwe morimũ marĩa Akristiano metĩkĩtie, na nĩ maũndũ marĩkũ marĩa arĩa ogĩ kũringana na mwĩrĩ moyaga na itherũ na kũmarega? Nĩ kĩĩ twĩtĩkĩtie gĩconorithagia maũndũ ma hinya? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria lesson ya kerĩ yathirĩra hau, lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ ya gatatũ, na kĩongo kĩayo nĩ kĩambĩrĩria matemo mohoro, kĩambĩrĩria matemo mohoro. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma kuma October tarĩki 12 nginya tarĩki 18 mwaka ũyũ wa 2024. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ gaka. Ngai athiĩ na mbere gũkũmenyerera na gũkũrathima maũndũ-inĩ mothe nginya wĩruti-inĩ ũyũ na wĩra-inĩ waku.